Thukuru-ini wa KMTC tauni-ini ya Murang'a, mathomo marokire gutharara kwa ihinda thutha wa imwe ya nyoka iria ikoretwo igithinia arutwo kuoneka. Nyoka ino iria irikitie kuragwo ni ya biti 8 na ituurite mutaro-ini umwe wa giko thukuru-ini ucio. Arutwo maturite na guoya kuma riria yonekire na ituurite icaranitio nayo. Na niguo muthuri uyu ahotire gwethwo nigetha oke ahudire mbinu ciake cia kugeria kuigata nyoka iyo, na ni okire tugiakia mwaki munene muno haria ukiruta ndogo, na afterwards ni agicoketwo agakirumiriria undu ucio, na riu muthenya wa umuthi niguo agiuka na wira wa kuonania ati ni araruta wira na ni agiuka na nyoka ino imwe. Nyoka ino yuragirwo ni Sami Kinyua uria ni abithaa wa ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka na njira ya kumiratha ta uria aratariria. Etagwo rock python na ndiri thumu, yuragaga na kuhihinya, kunanga mbaru, kaunanga igacoka ikakimeria. Ni atariria ati riu atigia nyoka imwe iria niyo nene gukira ino, guku agitariria uria mundu abatie gwika angiona nyoka. Ino niyo nyinyi, ino ni ya biti 8, ni kuri na ingi ndira estimate ya 15 feet, na no gugithie na mbere na gwika atia na kumicaria. Ngiribotera Inooro TV kuma guku thukuru-ini wa KMTC Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.